Maria tukuhariirie inoro hwaine. Afidhomo wa borithi kwiruta moyo na njira ya kwirathukiria rithathi thutha wa kuraga atumia eri Lang'ata. University ya Meru kuhingwo kwa ihinda kurumirira mururungano wa arutwo makiregana na kurugamia wira kwa murugamiriri munene wa cukuru ucio. President Ruto gwikira kirore watho wa budget ya nyongerera bilioni 60 ikihũthĩka kũrĩha mathirĩ ma thirikari. Muthenya wa gatandatu wa mweri wa gatatu twacokerie ngatho ni guthii na mbere na kunyitana na ithu na gutwihokera mathaa maku nigetha tukumenyithie maria mothe mahanikite makihanikira guku bururi na nginya kungi thiini wa thi gitau muriki wa mucokio mothe turi hamwe na Stanley Kinyanji ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko tukwanjia na riboti egie njuragano kuri afithomo wa borithi ceceni-ini ya Lang'ata oragite atumia eri na thutha ucio areratha na gukua hau kuringana na riboti irerekerio ni ofici ya uthuthuria ceceni-ini iyo. Mark Muranda anatabanirie giko kiu themwe cia utuko wa ira kurerikana marari na ngucanio na mwiritu marari na thiriti ya wendo nake no arambire kuratha mutumia wa muthigari umwe thiini wa ceceni iyo uria urathiite kumatigithukania. Jenga Wambui ni anatariria. Nikimako kiria gitigitwo thiini cia andu wabici-ini cia cifu itura-ini ria Mugumo-ini mwena wa Lang'ata thutha wa abitha umwe wa borithi kuraga atumia eri na mucinga muthemba wa AK47. Kuratuika Mark Mulanda abitha wa borithi ceceni-ini ya Lang'ata kiumia hwaine agire na ngucanio ya miario na muhiki wa ukuru wa miaka 28 marari thiriti ya wendo nake na thutha wa mutumia wa muthigari umwe ceceni iyo uikaine ta Viola Kiprono guthie kumatigithukania. Mulanda araba kumuratha maita meri na gucoka kwihingira mena muhiki wake kuria aramurathire maita 7 mbere ya erathite mutwe na mucingo ucio. Mke wa ndugu yangu ambaye aliwawa jana, tulipokea ujumbe jana karibu saa 1:30 ya kwamba yeye amekufa kwa kupigwa risasi na mmoja wa askari ambaye wanafanya hapa pamoja na ndugu yangu. Ndio nikapikiwa simu, kijana yangu amechuua. Sasa hata sikukuwa na habari ameua tena watu wengine wawili. So baada ya mimi kufika kwa polisi ya Lang'ata ndio nikaambiwa aliua wamama wawili. Kurerikana mbere ya atafanitie ngero iyo marathiega mugururi utuko na maofitha gia borithi kuria marakoretwo manengerwo miciga ceceni-ini ya borithi ya Lang'ata na mbere ya agerete ngero iyo arameriria gira furana amu kurari na heho. Alikuwa wametoka maskari 3. Yeye ni kopro, sasa yeye ndiye alikuwa anaongoza wale wenzake. Sasa vile walikaribia hapa akawaambia ningojeni niende nifanye nguo za paridi. Sasa wanangoja, mwisho yake waliambiwa amekufa. Na kwa hiyo harakati ya kwenda kumwangalia ili amsaidie mkewe, ndipo jamaa alitokezea na punduki na akampiga risasi kwa kiuno, kwa mkono ambao katokezea kwa kifua. Kuringana na mwaria wa family ya Viola Kiprono maugete matiui akuake amu yaraniete kumatigithukania magia na ngucanio na gutirio undu o wothe magikwira niguo racungiririe orago. Inasemekana kwamba kwa muda wa miezi chache zilizopita amekuwa akisosana sana na mkewe na mchumba wake na atuelewi. Aria marowaine na Mulanda maugite arari mundu muhoreri no ni mambite gutigana na mutumia wake uria raikaraga Kabras Kakamega thutha wao kugia na ngucanio yake mucie. Mimi kwa kumjua ninajua kama ni mtoto mwenye alisaliwa vizuri, alikuwa na akili timamu na hananga mambo mengi, ni mtu mwenye alisaliwa 95 hapo. Kuringana na riboti irerekereirio ni wabici ya uthuthuria ceceni-ini ya Lang'ata mucingo uria Mulanda arari naguo urari na rithathi 30 agitabania ngero iyo na miri ya atatu acio nirikitie gutwarwo nyumba ya kuiga miri ya City na Chiromo ririo uthuthuria wa kwenjera kiria kiracungiririe ngero iyo urikitie kwambikwo.
Nigiko gitigite aingĩ na ciũria cia niki giki kiracũngĩrĩirie Mark Mulanda gutabania giko giki kia magigi gũkũ aciaria family iria ihutĩtio makĩũria rũhonge rwa maabitha borithi mambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra maabitha aya mena ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩa me wĩra-inĩ wao. Ngiribotera Inooro TV kuma Lang'ata County ya Nairobi, tagwo Jenga Wambui. Kogena kũrutwo University wa Meru nĩ mathĩtwo mainũke na university ũcio ũkahingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa mũgomo wa arutwo. Arutwo acio maramenereire ikinya rĩa kweherio kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio Romanus Odhiambo mbere ya kahinda gake gũkinya. Ngari igĩrĩ nĩ icinirwo hĩndĩ ya mũgomo ũcio ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Mĩhang'o ya mũthenya thoko-inĩ ya Nchiru na barabara ya gũtuĩkania Maua na Meru ithararĩte kwa ihinda thutha wa marakara ma arutwo University ya Meru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania kũmundia ngari cia andũ arĩa megũpakĩte hakuhĩ na cukuru ũyũ. Makinya manini nĩ ngari ĩngĩ mundĩtio mwaki o gĩtuĩka gĩko gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ arutwo. Nake ndereba wa ngari ĩno ahonokete ciarĩra ngari ĩrĩa auma nayo ĩgĩatũrwo gĩcicio kĩa mbere. Hathara ĩno ya mamirioni ma mbeca ihanĩkĩte arutwo makĩgeria kũmenereria kũrũgamio kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Romanus Odhiambo kũgerera irũa rĩrĩ rĩrĩa andĩkĩirwo nĩ kanjũ ya university ũyũ. Tuko hapa baada ya masaa mawili VC akuwa amerudi Meru University na yuko kwa ofisi. Sawa sawa. We have been in peace with our comrades na tumekuwa tukiendelea vizuri. Na kama Romano hatarudi hakutakuwa na amani. Odhiambo ũrĩa ũrarĩ arĩkie tamu yake mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ arũgamĩtio na mĩthingi ya atĩ university ũndũ ũreka wega mathomo-inĩ. Na ũguo agathwo ndakehutania na maũndũ ma ũtongoria waguo irũa rĩrĩa andĩkĩirwo tarĩki 27 mweri mũhĩtũku. Kuma hĩndĩ ĩyo arutwo makoretwo makĩheana mũkana wa kũgoma na kũrĩ tarĩki 3 mweri ũyũ kanjũ ya university ũyũ ĩkĩanĩrĩra Charity Gĩchũki ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Meru kwa ihinda. We love our VC. Our VC is Congress sweetheart. Honorable Professor Romanus Odhiambo. Congress sweetheart. And the Honorable Kaduri coming out clear, claiming that the students are unpleased with the VC. It is wrong. Anything like an acting VC. Kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũyũ University wa Meru nĩ ũhingĩtwo na arutwo makĩerwo mainũke. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kogena kuo thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 60 iria ikũhũthĩka kũrĩha mathirĩ ma thirikari nene kũrĩ kambuni iria cianamerutĩra wĩra no itarĩ ciarĩhwo. Ũhoro ũyũ ũkinyanĩire thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũhagĩka nyongerera ya mbeca cia mahũthĩro. President Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa gwĩtĩkĩria thirikari kuongerera mbeca cia mahũthĩro mayo ĩrĩ ta njĩra ya kũheana motungata matiganĩte kũrĩ mũingĩ. Ciringi bilioni 60 ikũhũthĩka kũrĩha marĩhi ma thirikari nene kũrĩ kambuni iria imerutĩire wĩra no itarĩ ciarĩhwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũigua kwa ihinda iraya kuma hĩndĩ ya thirikari ya President Kenyatta. Ciringi bilioni 200 nacio ikũhũthĩka gũtangĩkĩra gĩthomo kĩa junior secondary, kwandĩka arutani, kũhũrana na ng'aragu na kũgũra bataraitha ĩrĩa kwenderio arĩmi na thogora wa thĩ. Bilioni 6 nĩcio ikũhũthĩka kwandĩka arutani arĩa mekũihũria ithenya rĩa ũnyihu wa arutani na mekwandĩkwo rungu rwa commission ya TSC. Ciringi bilioni 2 nĩcio ihũthĩke kũhe irio ciana cia cukuru iria irĩ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ciringi bilioni 10 nacio ihũthĩke kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũhe irio arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ itiganĩte, na ciringi bilioni 15 nacio igũre bataraitha kuma nja ya bũrũri ĩrĩa gũcoka kwenderio arĩmi mbere ya mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuura. Thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũiganania mbeca cia mahũthĩro ĩtegũkomba makĩria kuma nja ya bũrũri kana kuongerera mũingĩ magoti. Ũhoro wĩgiĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri nĩ ũmwe wa ciĩranĩro iria President Ruto erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kampeini cia mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Ũngĩna kuo President William Ruto augĩte nyũmba iria thirikari ĩraka rungu rwa mũbango wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ cia gũteithia Akenya gĩkĩro gĩa thĩ no ti tanga.
akiruguria waki wa nyumba 6,700 itura-ini ria Ziwani gicigo-ini gia Starehe Nairobi. President augite mbango-ini wa gutua andu a gikiro gia thi ene nyumba 2,000 hari icio ikuneo aikaria guku kuria maririhaga ciringi 3,000 nginya 4 oro mweri kahinda-ini ka miaka 20 iguka. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua manyitanire na atongoria angi kaunti-ini ya Nairobi igongona-ini ria kuruguria tabarira ya waki wa nyumba 6,700 cia thogora wa thĩ itura-ini ria Ziwani. What you're giving to the people of Kenya is something that goes down to the core of dignity. That mtu akikaa kwa nyumba yake pia anaweza kaa na starehe, ajue ako na room, ako na choo, ako na jikoni. Hapo awali manyumba Nairobi, mtu na bibi yake tofauti yao na watoto ni curtain ambao inawaseparate. That there's no dignity. Tabarira ino ni yakenda kurugurio ni thirikari ya Kenya Kwanza itanya-ini riao ria gwaka nyumba 200,000 oro mwaka iria president arauga ni cia kuguna andu a gikiro gia thi noti toga. Hakuna nyumba ya mtu wa Lavington hapa. Hapa ni estate ya watu wa hapa, na bei itatoshana na mfuko ya watu wanaoishi hapa. Yule mama anafanya biashara hapa Kigomba, yule mama anauza mboga hapa chini, ataweza kulipa nyumba hapa mortgage ile tunajenga. Atalipa shilingi 3,500 ama shilingi 4,000 kila mwezi, ambaye ni chini ya ile hata analipa rent mahali anaishi, lakini itakuwa mortgage. Tabarira ino no njira ya gutira mieke ya mawira kuria president augite ati wa mwanya ni gukorwo ati mafudi atumia nio mekuheo mweke wa mbere. Watu wa kwanza ambao watafaidika ni watu wa Ziwani na Starehe na Nairobi. Tumekwisha kubaliana, na leo katika mradi huu mumesikia ya kwamba hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Iguru ria ona aria mari ruhonge-ini rwa Jua Kali ona mari na igai ria mwaka-ini uyu kuria mekugunika na muigana wa shilingi milioni 500. Wale watu wa Jua Kali waungane pamoja na TVET ambayo iko hapa karibu, waweze kututengenezea hizo madirisha 15,000 na milango 10,000. Maundu mangi maria muingi wa Starehe kugunika naguo kuma kuri tabarira ino ni waki wa irathi 10 mathukuru-ini ma muingi maria marigiceirie haha o hamwe na thibitari ya muingi. President no wahithuritie ati thirikari ni igite na uiguano na ruhonge rwa mbiraru cia riera-ini niguo kunina ngucanio iria ikoretwo ho gatagati ka ruhonge ruru na aikari a gicagi gia Kiambu. Tumekubaliana na watu wa jeshi watatoa ekari 70 ili tujenge manyumba ya watu wa Kiambu. Mururumo-ini wa kere wa tabarira ino ya nyumba cia thogora wa thi uria thirikari ibangite kuruguria mieri-ini 3 iroka urongoreirie nyumba 26,000 iria igwakwo kaunti-ini cia Garissa, Marsabit, Uasin Gishu, Kiambu, Mombasa, Narok, Kajiado, Machakos na Kisumu. Gerifotera Inoro TV retodekwa ni Wangui wa Mwangi. Tukoba tuikirie ukinya hau tukinyite ona twacokereria twina riboti makiria.